Bururi wa Kenya umuthi uma maitho-ini ma thĩ yothe hindi ya kuhingurwo kwa mahenya ma mbeu njithi citakiritie miaka 18 ma IAAF. Ikereka riri ni ria 10 na ni rita ria mbere kuhanika guku bururi-ini kuria First Lady uria ni patron wa mahenya maya Margaret Kenyatta auma muhari wa mbere kunyita njamba icio ugeni. Mahenya maya maria meguthakwo nginya muthenya wa kiumia mahingurirwo ni President wa bururi Uhuru Kenyatta kuria agathiririe bururi wa Kenya na kuga ni witikirikite wega muno thiini wa thĩ ya mathako. It is now my pleasure to declare this World Under-18 Athletics Championship officially opened. I wish you the best of luck and God bless you all. Thank you very much. Mutongoria wa kiama kia mahenya thĩ yothe IAAF Sebastian Coe ni acokeirie ngatho bururi na ministry ya mathako ni undu wa unyitaniri wayo na kiama giki gutigirira mahenya maya ni makinyanira na oria o muthaki anyite itemi riake na njira njega. But my last comment is to the 790 athletes out there. You have trained hard to earn your place at these under-18 World Championships. Go out and compete well and always compete fair and compete clean. President ni oririe Akenya kwiyumiria na njira nene hindi ya mahenya maya gukungwira bururi na kuingirana na ageni na kwambiriria muthenya wa rucio gutire mundu ukarihio kuingira. I also take this opportunity to say that from tomorrow all Kenyan citizens wishing to come and be spectators of this great event, the gates will be open and it shall be from tomorrow free admission to all. Makiria ma athaki 800 kuma makiria ma mabũrũri 100 nio mekunyita itemi hindi ya mbĩtĩka ici na Akenya ni matanyitwo kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Umuthi ino ni opportunity njega ya guka kuona mahenya maya me Kenya live na tondu njikaraga o haha hakuhiri ndauga handu ha kuonera TV-ini njuke ndionere riu haha. Ni muthenya wa mbere wa mahenya ma imwana cia thĩ wa ukuru wa miaka 18 na Akenya ni moritio meyumirie na njira nene gukungwira njorua cia bururi. Mahenya maya matanyitwo gutirihwo muthenya wa kiumia na metha ya mathako ya Kameme TV twicemba gutigirira ati ni twakumenyithia mothe maria marahanika hindi ya mbĩtĩka ici. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kasarani njitagwo Mwihaki wa Ndogo.